Thukuru-inĩ ũyũ wa mũthingi wa Ngũtũ ũrĩa ũkoragwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩguo tuĩkĩte mũciĩ wa andũ 152 arĩa mathamĩire kuo thutha wa mĩciĩ yao 34 gũkorwo ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ matuĩka kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura. Ituĩka inene nĩrĩo rĩagũmĩire itũũra rĩa Kĩganjo mũthĩ wa kiumia ũtukũ na rĩgĩtiga andũ 6 makuĩte na nĩrĩo rĩcũngĩrĩirie yothe gũthamĩrio gũkũ. Arĩa twaranĩirie nao maugĩte nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ metĩkia atĩ maraikara kambĩ-inĩ na rĩu nĩ ahoi. Andũ mararĩ kũndũ maretaga mĩciĩ mararokaga mawĩra-inĩ mao na mararĩ na mahiũ ũtukũ ũmwe mekorete matarĩ ona kĩ. Ndũngĩhota kũgũra mwana nginya pampeo, ndũngĩhota kwĩheiria ni mahitaji ma mwana mũnini, ndũngĩhota kũmũcharge ta maguta. Iwe kila kĩratũgĩa kũnjĩra kone ũngĩka atĩa. Ici nĩ ciana hatirĩ, mũgũnda ndũrĩ, ng'ombe ndũrĩ ona kĩ, weka atĩa thĩ ĩno nĩkĩ ũngĩkorwo ũgĩtegemea. Mĩgũnda yao ĩthũkangĩtio nĩ matuĩko ũũ atĩ nginya arĩa marĩkĩtie gũkua matirĩ na kũndũ mangĩthikwo. Ta thirikari mũrũgame na ithuĩ harĩa tũngĩhota kũhurũkia mĩoyo ĩno maĩhurũke ũhoro tu nĩgetha ngoro citũ na ithuĩ tũigue tu onokorwo ti kwenda gwitũ tu gũthiĩte ũguo ti kwenda gwitũ mahurũke tu tondũ nĩ gũthiĩte oro ũguo. Ta gwakwa gũtingĩcokeka tondũ gwa gũthikana gũtikĩrĩ. Gũkũ gũtirĩ na cioro kũrĩa tũrathiĩ kũmatwara, gũtirĩ na kĩoro, nĩ tũraharĩria kũgwenja kĩoro, gũtirĩ na maĩ, nĩ ndeta na mũcemanio wa andũ a Gatamathi Water. Rĩu mehokete ũmumi na njĩra kũmakuatha na kũheo irio. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa gũkũ Peter Kimari na mũikarĩri gĩtĩ wa Kemsa Irũngũ Nyakera makĩrehe ũteithio ũrĩa mũnini wa President Rigathĩ Gachagua merĩire gũkũ andũ angĩ a wendi mwega makĩũrio kũmateithĩrĩria. Na nĩ ndĩrakena tondũ nginya His Excellency the Deputy President ararĩ gũkũ ira na arateithĩrĩria mũno na nginya ũmũthĩ nĩ andũmire na mĩtu bill 300 ya gũteithĩrĩria tu o andũ a gũkũ na gũkũ ũguo nĩ ndamera ndawa iria ciothe cigũbatarania twaria na ndagĩtarĩ haha ndawa iria ciothe igũbatarania nĩ magũtwĩra na ithuĩ nĩ tũkũrehe ta donation nĩguo tũmanyitĩrĩre. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ngũtũ Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.